Rũgongo. Thengio. Ne tũthiĩte na mbere na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcire na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya harĩa twerekeire ta rũrĩrĩ na tũkorwo tũgĩkĩmenya ũtongoria ũrĩa tũkĩrĩ naguo thĩinĩ wa counties ũragĩtũteithia na njĩra ĩkĩhana atĩa. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na governor wa kaunti ya Nyandarua, governor Mheshimiwa Francis Kimemia, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa akoretwo agĩgĩtwarithia na mbere kaunti ya kũrĩa Nyandarua na ũrĩa akoretwo agĩtungatĩra aikari a Nyandarua na kĩoneki gĩake gĩkoretwo kĩrĩ kĩrĩkũ. Oho nĩ kũrĩ na mateta makoretwo makĩarahũka, andũ amwe makiuga gavana hihi nĩ atũtiganĩirie, ndonekaga. Na tondũ ũmũthĩ twĩ nake nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe na hatarĩ kũrĩa marĩgu. Ngũnyite ũgeni gavana, na nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri na ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩgĩikarĩte. Kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwa mũno, nĩ kwa mũno, Mr. Maina wa Kĩhumo. Ngĩ mũno makĩria. No twende kũmenya ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, no mbere ya tũingĩrĩte maũndũ megiĩ Nyandarua, nĩ tondũ twacoka Nyandarua tũtigũcoka Nairobi kana ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Ũrona ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta ũtũtwarithĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Ũtongoria wa Uhuru wa Kenyatta, president witũ, nĩ ũtwarithĩtie wega, nĩ ũtwarithĩtie wega, tondũ nĩ ũkuona akorwo nĩ maũndũ ta ma infrastructure, nĩ ageretie mũno gwĩkĩra infrastructure njega thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gũkũ Nyandarua kwĩna projects nyingĩ mũno ciĩkĩtwo nĩ national government hamwe na iria naniĩ ndeka ta governor. Twĩna kilomita 600 cia bara cia rami already ciambĩrĩirie gũthondekwo thĩinĩ wa kaunti ĩno. Twĩna cold storage cia waru irathondekwo, kwĩna projects cia maĩ cirathondekwo, nĩ tũnyitanĩire mĩrandi ya gũthondeka mathibitarĩ. Noguo ndĩroiga, noguo ona kũrĩa kũngĩ guothe, Boka ĩno ya Mount Kenya kũrekwo, ona Kenya gwĩ guothe. No nĩ gwacoka ĩko. No, ona kũrĩ ũguo gavana, kũrĩ andũ makoretwo makiuga gũtirĩ na indo, Akenya matirĩ na mbeca mondo. Na nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nene mũno makĩria ya ũtongoria wa haha igũrũ mũno makĩria president matikoretwo makĩiguana na mũnini wake. Mbara ta ici rĩngĩ cingĩkorwo ikĩ affect Wanjikũ na njĩra ĩhana atĩa? Thĩna wa gũkorwo gũtarĩ na mbeca, no nyende kuga ti to Kenya gwiki kwĩna thĩna ũcio. Ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo wĩ thĩ yothe kuma rĩrĩa COVID yahũrire thĩ yothe na economy cia thĩ yothe, andũ makĩremwo nĩ kwendia indo ciao, mawĩra makĩninwo, gũkorwo gũtirĩ mawĩra mahota kũrutĩka, andũ aingĩ makĩbutwo mawĩra, kambuni ikĩhingwo. Ũguo gũtingĩũra atĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta ũtũmĩte maũndũ macio makorwo magĩkĩka, nĩ thĩna ũkoretwo wĩ thĩ yothe. Koguo kĩrĩa kĩ bata nĩ kuona ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra kũriũkia uchumi wa hasa mũndũ ũrĩa mũnyinyi. Budget ĩgĩthondekwo rĩu, gũthondekwo mbeca cia andũ arĩa anyinyi mahote kũheo capital, mahote gũkĩrio biacara ciao, andũ matige kũhũrĩrwo biacara ciao ici nyinyi, kana nĩ makioski kana nĩ amendagia nguo, tondũ na kũrĩa atagĩkomba gũkĩhũrwo. Angĩ makorwo magĩka maũndũ macio gũthũkĩria Uhuru thirikari yake. No tũngĩhota kũ focus economy itũ kũrĩ andũ anyinyi, kũmokĩria mama mboga, farmers aitũ arĩa me biacara-inĩ, ũguo nĩguo uchumi wa bũrũri wa Kenya ũngĩhota gũthondekeka na andũ makorwo makĩhota gwĩka maũndũ mega. Na nyingĩ kũrora magoti maitũ, mbeca cia magoti maitũ, tondũ Kenya ĩ magoti, ĩ mbeca nyingĩ mũno cia magoti. Kuona mbeca icio itiraiywo, nĩ cirekĩrwo thĩinĩ wa uchumi. Ũguo nĩguo Uhuru akoretwo akĩgeria gwĩka thĩinĩ wa mbara yake na kũrũa maũndũ ma corruption na kuona atĩ mbeca cia Kenya nĩ ciateithia bũrũri witũ wa Kenya. Ũngĩririkana, Uhuru no warĩ thĩinĩ wa thirikari ya Mzee Kibaki rĩrĩa uchumi witũ wathire ũkoretwo ũgĩthiĩ na igũrũ mũno, ona up to 7%. Nowe warĩ ministry ya finance, koguo nĩ kĩndũ oĩ kĩngĩhota gwĩkĩka. No arĩa makoretwo makĩmũhũra na kũmũthũkĩria thirikari kana rĩtwa rĩake ona kũmũhũrithia mũciĩ, acio ngwĩciria nĩo macontributĩte mũno hasa gũthũkia ngoro cia andũ, ona rĩngĩ gũkorwo ũrĩa tũngĩkinyĩtie akorwo nĩ ta four pillar, harĩa tũngĩkinyĩte korwo nĩ ateithirio nĩ amagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũteithia, nĩ tũngĩrĩ handũ hanene nene. No still no nyende kuga Uhuru nĩ ateithĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene, na ndiuga atĩ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ tondũ ndanakorwo ndĩ thirikari-inĩ, no kuona maũndũ maingĩ nĩ meke. Na kĩrĩa kĩngĩ kĩũru nĩ atĩ gũtirĩ andũ aingĩ mararia maũndũ marĩa Uhuru ekĩte thĩinĩ wa thirikari itũ ya Kenya. No andũ othe nĩ maretĩkanĩria kanu kuma Kisumu gũthiĩ Mandera, andũ maretĩkanĩria atĩ wĩra nĩ mũrute wa hasa infrastructure, gũthondeka mabara, gwĩkĩra thitima, ona korwo kũu gwitũ Nyandarua bado ĩrĩ othe mũno. Project cia maĩ onakorwo kwitũ Nyandarua kũrĩ othe mũno, tondũ Nyandarua ĩkoretwo ĩ marginalized county, twĩ very marginalized, nĩ twatiganĩirio hau kabere, no nĩ ageretie mũno gũ support ta governor wa Nyandarua county. No njigue nĩ ageretie mũno mũno gũ support thĩinĩ wa county ĩno ya Nyandarua. Na gũtuĩka ciĩgiĩ ungumania, hĩndĩ ĩrĩa wa ũgweta aingĩ no kũinama marainama maririkana nginya president ereka kuga ũhoro wĩgiĩ 2 bilioni iraiywo oro mũthenya, na ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene makĩria. Woni waku nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nake nĩ ageretie mũno, nĩ ageretie mũno kũhũrana na ũici na ũici wa ungumania thĩinĩ wa thirikari. Ũngĩrora gũtirĩ rais ũkoretwo ena mbara nene na ungumania ta Rais Uhuru wa Kenyatta. Na ũkĩandamainwo nĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩgũteithia thĩinĩ wa thirikari, no ũkorwo wĩna wĩra mũnene mũno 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 kwĩkora atĩ arĩa ũrahũrana nao, angĩ me thĩinĩ wa cabinet yaku kana angĩ me hakuhĩ mũno na thirikari yaku, no ũkorwo wĩna wĩra mũnene mũno. Na ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩ nĩnjũĩ ũkĩmũgia mũno harĩ wathani wake wa bũrũri. No njuge mbara ĩyo ya gũkorwo atĩ mena mũnyinyi wake matiraiguana, no ĩkorwo ĩkĩhotomia mũno mbara, ona mbara ya kũrũa na corruption. Ũgakoragwo atĩ mwena ũmwe ona tarĩ o marahũrwo, naguo mwena ũrĩa ũngĩ ũrona tarĩ corruption ĩrahũranwo nayo. Kĩu nĩ kĩndũ ingiuga gĩcoketie mbara ĩyo na thutha. No nĩ ũkuona mwaka ũmwe mũthiru nĩ ũkuona mbeca cia mũingĩ nĩ ihotete kũrorwo na njĩra njega gũkĩra ũrĩa cianarorwo hau kabere. Na wĩta gavana, na nĩ njũĩ wĩna ũrĩa mũkoretwo rĩngĩ mũkĩrutithania wĩra mũnini waku, gũtikoretwo rĩngĩ na njĩkaikanio ta iria tuonete gũkũ ũtongoria-inĩ, no korwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangiuga rĩngĩ mũnini wa president akorwo agĩtiga wĩra handũ ha gũkorwo akĩmeneria thirikari ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, mwĩto ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere? Gũkũ tũtikoretwo na mbara na mũnyinyi wakwa, my deputy. No kĩndũ kĩrĩa ona mbũgwĩka, ũngĩkorwo wĩ deputy wa mũndũ na ũigue maũndũ marĩa areka matiagũkenia kana ndũrenda gũ support thirikari yake kana nĩweciria nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikarĩra gĩtĩ kĩu, kĩndũ kĩrĩa kĩa heshima gwĩka nĩ kwehera gĩtĩ-inĩ kĩu, wĩjiuzuru, ũgĩthiĩ wĩke siasa ciaku cia gwetha gĩtĩ kĩu kĩa mũnene waku. Nĩ mũtino mũno ũgũkorwo wĩ namba 2 wa mũndũ na wanjie kũmwenjera hasa gĩtĩ gĩa gũthuranwo nĩ mũingĩ, tondũ no tuge mũndũ ũcio nĩwe na maguta ma gĩtĩ kĩu aikarĩire. Rĩu kwanjia kũmũhũra atĩ nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩake nĩ ũhoro ũngĩkorwo wĩna magegania mũno na magigi maingĩ. Niĩ ngĩenda kuga kũngĩkinya hau, kaba mũndũ aresignĩte ehere na nĩgetha gĩthiĩ ethe kura ciake na ethe ũrĩa agagĩikara gĩtĩ kĩu atarĩ na kĩrathimo kĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu hĩndĩ ĩyo. Thengiũ mũno makĩria. Reke tũingĩre thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa Nyandarua na tũkĩmũrĩka ngwatanĩro ya Mount Kenya. Ũrona tũthiĩte na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Kwĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Nĩ kũrĩ yacemanio na kũrĩa Nyĩrĩ mũthenya wa ira, nĩ kũrĩ mũcemanio ũracemanĩtio gũkũ mwena wa Nairobi, nĩ atongoria matiganĩte, angĩ nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ, na rĩngĩ mũcemanio wa ira tũtinona andũ aingĩ me thirikari-inĩ kana inyuĩ atongoria mũthurĩtwo tiga Moses Kuria. Ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma mũrawoya na njĩra ĩhana atĩa? No nĩ tũraranĩria, kwĩna consultations nyingĩ mũno, very deep, cia hinya mũno irathiĩ na mbere, andũ kũrania gũgũthiĩ atĩa mwaka ũyũ ũrorete. Na consultations icio cigũkorwo ci njega cigĩkwo nĩ andũ matarĩ na bata wa gũgakorwo atĩ nĩ itĩ we ũrenda, andũ makorwo matarĩ na selfishness. Ndũngĩhota gũikara thĩ ũnyitithanie andũ a Kenya na we yet nĩ ũrenda ũkorwo ũgĩikarĩra gĩtĩ kĩu. Discussion icio nĩ gũthiĩ na thĩ na nĩ gũkorwo ciĩna thĩna. Nĩkĩo tũroiga andũ arĩa matarĩ na bata na itĩ cia gũtuĩka either deputy kana gũtuĩka president, nĩ wega magĩkorwo magĩtongoria discussions icio cia ũrĩa tũkũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ, kura citũ makĩria ma mirioni hakuhĩ 10, 11, 12 cigũkorwo cigĩikio, na andũ aitũ maigue atĩ twĩna ũrũmwe, twakorwo twĩna hinya makĩria gũkĩra tũtiganĩte. Koguo nĩ gũkorwo kwĩna discussions nyingĩ mũno. Nĩ ndĩ irakĩambĩrĩirie kwaranĩrio na nĩ kwaranĩrio biũ biũ kinya mũciĩ-inĩ wa ũhoro, twakorwo tũkĩmenya ĩrĩa yonete ĩyo. Koguo na kĩu nĩ kĩndũ gĩekirwo na 2013 ĩrĩa ndachĩte transition ya mwaka ũcio. Andũ nĩ maragia ngurubu nyingĩ, tũkurubu tũnini, ngurubu nene, na ũguo nĩguo gũthiaga na mbere thĩinĩ wa succession management. Ndĩkoragwo na ti ndũrĩrĩ cia Kenya tu, ona ndũrĩrĩ ici ingĩ Ona no maraikara thĩ, no maranĩria, no maranĩria twakorwo twĩ haha, tũkorwo twĩna gĩtĩ kĩrĩkũ. Na interest ĩrĩa nene mũno na Mount Kenya region nĩ atĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, na nĩ hinya mũno ũtuĩke atĩ nĩ ũgwathana bũrũri ũyũ. Kura citũ ciothe ciĩ hamwe cingĩikio kĩondo kĩmwe, citikĩrio mũndũ ũmwe, mũndũ ũcio no akorwo e handũ hanene mũno. Ona kana no ũmwe witũ arũgame na twethe andũ tũngĩsupportana, no tũkorwo twĩ tũkĩ define future ya bũrũri ũyũ. Namba igĩrĩ no ya kũmenya atĩ ona ndũrĩrĩ ici ingĩ cietereire rũrĩrĩ rwa Mount Kenya mamonie na kũrĩa bũrũri witũ ũrorete. Ũguo rĩrĩa gũkoretwo kwĩna tarĩ confusion kana mbara kana andũ makwĩra niĩ ndĩrenda, niĩ ndĩrenda, andũ nĩ mararũa, andũ ndũrĩrĩ icio cietereire tũiguithanie na tũmonie na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere, tondũ mũico-inĩ wa ũhoro nĩ uchumi wa Kenya ũgakorwo hana atĩa. Kĩrĩa kwĩyo nĩ atĩ mũndũ wa Mount Kenya rĩrĩa anakorwo e thĩinĩ wa gĩtĩ, uchumi witũ wanakorwo ũgĩthiĩ na mbere, na andũ othe nĩ moĩ thĩinĩ wa Kenya atĩ andũ aitũ nĩ mendete kwĩrutĩra wĩra, nĩ andũ aruti wĩra, nĩ andũ megũthondeka mbeca. Ona me thĩinĩ wa thirikari nĩ andũ megũthondeka mbeca. Ũngĩtara kuma thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta, gũkorwo neno ya Moi Kibaki, neno rĩu ya Uhuru wa Kenyatta, ũkona economy itũ nĩ expand, base itũ ya economy nĩ hata ku expand. Ũguo nĩ tũĩkaine na ta andũ moĩ gũthondeka uchumi wa bũrũri, tũtikae kwĩira na andũ matũrora ta kĩonereria kĩega, role model wĩra bũrũri witũ gũkorwo ũgĩikara wega. Ũguo nĩ wega tũgĩka siasa citũ, tweherie thoni, tweherie gĩcambanio. Ona rĩrĩa tũgatuĩka nũ twetha nũ ũgakorwo tũtongoretio nĩ president witũ, nũ ũgakorwo akĩnyita usukani wa bũrũri witũ wa Kenya, maũndũ macio mekwo na heshima na kwaga kuonia andũ iria ingĩ kana andũ arĩa angĩ ta tũtarĩ na mwerekeo kana ta tũrĩte kana ta tũgayanĩtio. Nĩkĩo tũra consultana o mũthenya o mũthenya kuona atĩ bũrũri witũ no hota gũikara wĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ magavana nĩ tũraikara thĩ, nĩ tũraranĩria, MPs nĩ mararanĩria, senators nĩ mararanĩria, nĩ tũraranĩria nyingĩ tũrĩ ithuothe, na tũgũkorwo tũgĩta ona andũ arĩa me private sector, andũ a biacara, ona aya nyinyi, ona nyinyi nĩ tũĩ ma involve, ona aya andũ aya me gũkũ macinani, ona mena voice ya kuonania ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya na hasa bũrũri wa Mount Kenya ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha tuonanie njĩra njega na bũrũri witũ ndũkanagĩe na mbara mwaka ũyũ ũroka. Ĩkorwo mũtino mũnene tũngĩthũkia ichumi itũ na siasa njũru mwaka ũyũ tũrathiĩ rĩu wa 2022, rĩrĩa gĩthurano gĩgũkorwo gĩkĩharĩrio. Nĩ ũgũkorwo arĩ ũndũ mũhũthũ, gavana, o ta ũguo tũraria twamũrĩkana tuona ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte kwa ihinda rĩrĩ, andũ a kĩrĩma magayũkanĩte kũgayũkana o ta mai ya therũ. Na nĩ ta maũndũ marĩkũ maya thĩinĩ wa negotiations cianyu mũrakorwo mũgĩtanya gũkorwo mũgĩkuruhania harĩ ũrĩa ũgakorwo akĩhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ? Ona ti kana magayũkanĩte, nĩ opinions ciĩkuo nyingĩ. Kwĩna opinions nyingĩ mũno ciĩkuo kũrĩ arĩa marenda gũikarĩra gĩtĩ. Ndangĩkorwo arĩ mũndũ ũmwe tu atĩ kũngĩrũmĩrĩria mũndũ ũmwe, nĩ makamũimĩra aigana ũna, na nĩguo wega, nĩguo democracy ĩkoragwo ĩhana. No kĩrĩa kĩ bata nĩ thirikari ĩno ĩgathondekwo namba ĩmwe tũkũnyitana na community irĩkũ iria tũĩ cingĩtwarithania siasa citũ na siasa ciao. Coalitions nĩcio igũkorwo igĩthondekwo mũno. Gũtirĩ kĩama kĩmwe kana rũrĩrĩ rũmwe rũkahota gwathana bũrũri ũyũ matanyitanĩte na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Koguo ithuĩ tũgĩthondeka nyũmba itũ, still twĩna mũbango wa kwaranĩria na ndũrĩrĩ ici ingĩ na community ici ingĩ, ciama ici ingĩ mũno, na ciama ciĩna mathĩna maingĩ mũno cikĩhota kwĩ reorganize, kana nĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa former prime minister, kana nĩ gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee, kwĩ marariũkia PNU, kwĩ marariũkia iria ingĩ. Ũguo nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ macio maingĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere, no mothe mũico-inĩ wa ũhoro maũndũ magakorwo me merĩ: nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ tũrenda, tũrenda gĩtĩ gĩa president kana tũrenda akorwo ti gĩa president, na kura citũ nĩ igĩrĩ irĩkũ tũngĩiguithania tũngĩtĩkĩra kuoya angĩkorwo tũtigwĩtĩkĩra president. Twĩna kura nyingĩ ũguo, tondũ ithuĩ twĩna kura nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ tũkiuga tũrenda gĩtĩ kĩa namba ĩmwe. Angĩkorwo nĩ gũkũna gũciĩtwo namba 2 na namba 3, tũngĩkĩoya namba ĩmwe no ĩkĩũire namba 2 na namba 3, then negotiations icio cikorwo cikĩario nĩgetha gwĩcoka gũkĩũrio nĩ acio makorwo makĩoya ita icio kuma rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. Maũndũ macio, discussions icio ti hũthũ na nĩ itingĩario atĩ na mũthenya ũmwe atĩ na ithire. Koguo gũtirĩ na mbara ĩkuo kana thĩna wĩkuo. No mũhaka andũ maikare makĩaragia na makĩaragia, na andũ nĩ moĩ nũ ũngĩhota gwĩka wĩra ũyũ na nũ ũtangĩhota kũruta wĩra ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ndũngĩthiĩ gwĩkĩra mũndũ ũtarĩ wa testwo atĩ anengerwo thirikari ta rĩu mwaka ũyũ ũroka, atuĩke atĩ nĩwe ũgũka atĩ gũka kwĩruta na andũ kana maica ma andũ kana security ya andũ kana uchumi wa andũ. Nĩkĩo ũrona ona ndũrĩrĩ ici ingĩ nacio igĩetha andũ acio ingĩhota kũrũgamia Na nĩgetha thirikari twathondekwo thirikari ĩkaiguithania andũ a Kenya. Mũico wa ũhoro nĩ wathondekwo thirikari ĩkũhota kũnyitithania bũrũri wa Kenya, ĩkũhota gwĩkĩra security ya Kenya mbere, ĩkũhota gwĩkĩra wendi wa andũ a Kenya, interest, national interest ya Kenya mbere. Kĩu nĩkĩo gĩakorwo gĩ test ĩrĩa nene mũno mũno. Na andũ arĩa maranĩria menya nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya yagĩrĩire kũruga nyũngũ ĩyo, ũmwe agoka na nyama, ũrĩa agoka na mbũri, agoka na mboga, ũrĩa ũngĩ agoka na waru, ũrĩa ũngĩ agoka na kĩ. No mũciĩ no ũhoro no maka irio icio irĩheana iheo wega na irĩke nĩ andũ a Kenya. Ũguo nĩ kũrora ũrĩa andũ a Kenya, community cia Kenya, ndĩmete ndũrĩrĩ cia Kenya cikũhota kũnyitana mathiĩ gĩthurano-inĩ. Of course no mũhaka gũgakorwo issue ya Taylor nĩ ya numbers no ĩrĩũka, nĩ manyitanĩte mena namba nyingĩ na nĩ meraikire gũcinda gĩthurano kĩu, nĩgetha arĩa megũthondeka thirikari marehe andũ othe thĩinĩ wa equation ya kũrana thirikari itũ, nĩgetha andũ othe ndũrĩrĩ ciothe ikaigua ciĩ thĩinĩ wa thirikari itũ, nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tondũ kabira bado nĩ mũingĩ mũno, ũtingĩrega ũguo. Kabira thĩinĩ wa Kenya bado nĩ mũingĩ, nĩ waingĩhĩire ona devolution yoka, still nĩ kũhania ta still ũkabira wongererekete. Koguo harĩ no ũguo no mũhaka tũmenye ũrĩa tũgũthondeka kĩama gĩkũhota kũiguithania andũ a Kenya, ciama inyitane na kũgĩe na initiative thirikari ĩno ĩngĩ gũka ya kũnina ũkabira thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩu nĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩ project atĩ ũkabira nĩ waninwo thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha generation iria igũka, ciana iria igũka, gũkoneka atĩ gũtirĩ na maũndũ macio ma ũkabira mũingĩ ũrĩa tũratongoria bũrũri wa Kenya, tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩrehe mbara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thank you mũno makĩria. Rĩngĩ hena ũhoro wĩgiĩ waria wa ciama ikorwo ikĩnyitana, na rĩngĩ kũrĩ ciama nyingĩ mũno makĩria ciarahũkĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nyingĩ mũno makĩria, na kũrĩ amwe maroiga ciama ici nĩ ininwo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na kĩama kĩmwe mwaka wa 2022, na amwe makona ciama icio tarĩ cia ũkabira. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ona ndingiuga cininwo. Ingiuga tũngĩkorwo twĩ na kĩama kĩmwe kana igĩrĩ no cinyitanĩte ciothe, ithondeke coalition ũrĩa cigũkorwo cihana, kĩu no gũkorwo gĩ kĩndũ kĩega mũno. Mangĩkorwo mangĩtĩkĩra either tũgĩ coalition, he kĩama gĩkĩ kĩrathana, no kabire no ciama icio ciũke ciĩturanĩre gũthondekwo coalition ya ciama icio, no gũkorwo arĩ wega mũno mũno. No kũnina ciothe gũtigwo kĩmwe tu rĩngĩ no gũkorwo arĩ no kũrehe thĩna kidogo. Rĩngĩ andũ ateti matingĩenda hihi kĩndũ ta kĩu, atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ ũngĩũrĩra kũngĩgĩa thĩna. Koguo no ũkorwo kĩrĩa andũ megũkorwo magĩetha nĩ ũrĩa cingĩnyitana ciothe magĩe na coalition ĩmwe ta ũrĩa NASA nyitanĩte, nĩgetha ciama icio nacio nĩ njega nĩ ũndũ wa kũrehe opinions nyingĩ kuma region na region, kana kuma Meru, kana kuma Embu, kana kuma gũkũ eastern, the eastern part of the central Kenya. Nĩ wega ciama icio cikoretwo cithondekete muungano wacio, nĩgetha cigathiĩ rĩu kĩondo-inĩ ciĩ coalition ĩmwe na kura ciao ciĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha tũhote gũcindana na arĩa tũgakorwo tũnyitanĩte nao, tũkahota kuoya thirikari na gũthondeka thirikari andũ a Kenya me andũ a Mount Kenya me thĩinĩ wa thirikari. Kĩrĩa niĩ ndĩroiga, no mũhaka andũ a Mount Kenya tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari, akorwo ti namba ĩmwe, then namba igĩrĩ na namba ithatũ. Na namba ĩmwe nĩ ithuĩ tũngĩenda kũ negotiate, tũgĩ negotiate out, tukiuge okay, yũke itwaranĩrie, yes, woya gĩkĩ na ithuĩ tũkuoya kĩ, nĩkĩ tũroya? Angĩkorwo ti namba ĩmwe na kura citũ ũrĩa cigana, nĩkĩ kĩngĩgiria tũthiĩ he gĩtĩ kĩu kĩa namba ĩmwe? Icio nĩcio discussions iria igũkorwo ciĩ very hot, ciĩ hiũ mũno, cigĩthiĩ na mbere tũgĩthondeka future ya siasa citũ na thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩgĩthondekwo tamu ĩno ya thirikari ĩno yathira. Ya twathiĩ na mbere na kwaranĩria na governor wa kaunti ya Nyandarua, Governor Francis Kimemia, tukĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhutia bũrũri ũyũ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti ya Nyandarua na ũrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere ũtongoria wake. Nĩ gũkoretwo kwĩna nditimũrano na mbere. No ũtwarĩrie Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na governor, na governor, tũgĩcokereria mbere ya tũthiĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua, no kwĩ mũikari wa gĩcigo gĩa kĩrĩma ũngĩenda gũkorwo akĩmenya Mount Kenya ĩteithĩkĩte atĩa na devolution ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Wĩ ũmwe wa mũikarĩri gĩtĩ wa magovernors a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ tũiguĩte ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya Economic Block, na ũikarĩte ũguo nĩ ũigua andũ makiuga, ĩ tarora mwena wa Kitui, tarora mwena wa Makueni, gwitũ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Nĩ maũndũ marĩkũ maya tũngĩtĩĩra tũreheirwo nĩ devolution? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Nĩ ũranjigua? Maranjigua? Haro, mũranjigua? Nĩ ndakũigua gavana, ndakũnyita wega mũno makĩria. Asante, asante. Asante. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na ũngĩrora nĩ twathondekire economic blocks twĩ block ya Mount Kenya na block cia icigo Rift Valley mena block yao, ũngĩrora kũrĩa Nyanza mena Lake Basin block, akorwo nĩ Coast mena yao, kũrĩa North Kenya twĩna blocks icio ithathatũ cikoretwo cigĩthondeka na gũthondeka sheria na policy ciao. Na nĩ njuge gũtirĩ block ĩhotete gwĩka ũndũ ĩta block atĩ kwaiga atĩ block ĩno nĩ ĩhotete gwĩka ũũ no ũũ. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mabangĩtwo makaigwo metha-inĩ, policy igathondekwo. Akorwo nĩ ithuĩ nĩ tũra register ĩno region block itũ ya Mount Kenya Development Authority ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheo mbeca handũ ha kũbuataga Waso Nyiro North na Waso Nyiro South, no ci county devolution yoka, mbeca ciathi irĩ county-inĩ specific. Gũtirĩ mbeca iheagwo block kuma treasury, gũtirĩ block ona ĩmwe ĩrĩa yaheo na ciringi ona ĩmwe. Mbeca cirĩ kwĩ governor. Ũguo ũrĩa Nyĩrĩ ĩkĩte nĩ ũrĩa governor wa Nyĩrĩ, ũrĩa Meru ĩkĩte nĩ ũrĩa governor wa Meru, kana Kakamega mekĩte nĩ ũrĩa governor wa Kakamega kana Nyandarua. No niĩ njĩkĩte ndĩrĩ ta governor wa gũkũ block ĩno county ĩno itũ. Koguo kĩũria kĩu nĩ kĩa tondũ no ya kwĩra andũ gũtirĩ block ona ĩmwe ĩrĩa ĩrahota gũsupport kũheo mbeca, no ithuĩ block ĩno itũ tũronire ndĩrĩ authority, ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩheo mbeca ta ũrĩa Lake Basin ĩheagwo mbeca kana ũrĩa Waso Nyiro ĩheagwo mbeca ĩgathiĩ gũteithania na gũkũ area ici cia Maasai-inĩ na kũu. Waso Nyiro yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithia ta Nyandarua, ndĩkoretwo ĩgĩteithia Nyandarua at all, at all, at all, tiga hihi mĩzinga ya nyũkĩ, mĩatũ ya njũkĩ gũkorwo tũkoretwo tũkĩheo. Nĩkĩo tũrathondekire Mount Kenya Development Authority na rĩrĩa twarĩ kũrĩa Sagana na president, nĩgetha ĩhote gũteithia naguo block ĩno itũ yothe ya Mount Kenya na gũkũ Aberdares, ĩhote kũrora rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ twahanĩte ta tweheretio thĩinĩ wa maũndũ ma uchumi. Ũngĩtara mĩaka ĩyo yothe gũkoretwo na authority icio na iraheo mamirioni ma mbeca, ũrĩa kuona ta kũrĩa Wajir kũrathondekwo factory ya nyama cia ngamĩra, gũkũ Nyandarua nĩ mĩzinga ya nyuki, nĩ kuona nĩ kuonania tũtũra tũkomereirio tũ marginalized ta rũrĩrĩ o tũkĩragwo tũrĩ itonga. No nĩkĩo tũrerie president witũ a fast track na nĩ a fast track authority ĩyo ya Mount Kenya nĩgetha tũhote gũkorwo tũthiĩ na mbere. Ũguo maũndũ marĩa mekĩtwo akorwo nĩ ta thibitarĩ ĩno ndĩraka Nyandarua county ya itanda 500 kana factory ĩno ndĩraka ya waru kana ya iria, macio nĩ maũndũ ma county specific na county koguo ti block ĩreka ũguo. O governor, o governor maũndũ marĩa mekĩte nĩ mũngĩgĩtukania mothe uge Kĩraitũ nĩ aka factory ya matunda ya marigũ, Nyandarua nĩ gwekwo ũũ, Meru nĩ gwekwo ũũ, aya nĩ mekwo ũũ, kĩu nĩkĩo ngĩkiuga gĩkĩtwo thĩinĩ wa block itũ, no gĩtiĩkĩtwo nĩ block, gĩkĩtwo nĩ governor specific mũndũ kĩũmbe. Kitui ũrĩa mekĩte nĩ Kitui ĩkĩte ũguo, ũrĩa gwĩkĩtwo Makueni nĩ governor ũcio wĩkĩte. Thibitarĩ ĩno ndĩraka ya itanda 500, tissue culture, no niĩ tũkĩhingũra ya gũthondeka mbegũ njerũ cia waru itegũthiĩ ndikũ nĩ gũthiĩ no kũgĩra kũrĩa Holland kũgĩra waru icio. Ĩyo nĩ initiative ya county, ti ya block, no nĩ kũrĩ development partners tũnyitanĩte nao maratũteithia gũthondeka blocks ici, na nguona blocks ikĩhota kũruta wĩra wega Kenya tamu ĩno ĩngĩ makavana megũka rĩu tamu ĩno ĩngĩ nĩguo block ici ikahota kwanjĩrĩria gwĩka maũndũ ciĩta blocks. Thengiũ mũno makĩria. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa wakĩrĩ speaker, tondũ Ngande aracokereria gĩtĩ-inĩ Mheshimiwa Ndegwa wa Home nĩ erĩga gũkorwo agĩgũkuruhania na mahĩtia maingĩ mũno makĩria marĩa makĩmũgũmĩire kana mbara iria cikĩmũgũmĩire, na nginya akiuga ona mũcara wake nĩ wanyitire, ndakoretwo akĩamũkĩra mũcara wake. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua makĩria gatagatĩ gaku na Mheshimiwa Ndegwa wa Home? Ngũcia no ya kũhe ũhoro wananchi ũhoro wa ma nĩgetha andũ Mr. Maina nĩgetha andũ maka understand wa county government rutaga wĩra thĩinĩ wa county. Nĩ kũrĩ thirikari ya executive ĩrĩa niĩ ndongoretie na niĩ heagwo mbeca cia maendeleo, ngagaĩra imwe assembly makorwo mena budget yao na niĩ ici ingĩ ngekĩra maendeleo-inĩ ma county. Nĩkĩo MCA athiaga gwĩka oversight. MCA ndekaga development thĩinĩ wa ward yake, eka oversight. Speaker ateithagia, speaker andĩkĩtwo nĩ MCAs ta mwandĩki wa mũruti wao wa wĩra, amarutĩre wĩra akorwo nĩ motions ikerwo bunge, akamathondekera maratathi ma kũu mĩcara, kũ administer mĩcara yao na maũndũ macio mangĩ. O ta ũrĩa administrator ekaga thĩinĩ wa wabici ĩrĩa andĩkĩtwo kana general manager. Koguo gũtirĩ handũ wabici ya speaker na governor cinyitanĩire. Aheo budget yao nĩ MCAs na leadership na speaker wao, matwarithie budget ĩrĩa ndamahe. Akorwo nĩ na niĩ ndwarithie maendeleo ma wananchi na program cia twĩnacio cia kana nĩ cia ndawa, kana nĩ cia agriculture, kana nĩ cia bara. Koguo hatirĩ handũ tũcoka kũnyitanĩra tiga magĩka oversight, manjia hihi bara ĩno ndĩnakwo wega. No speaker athuragwo nĩ ma MCA, athuragwo nĩ ma MCA, magathiĩ mageka kura, mathurwo ma MCA, mathura speaker ũrĩa mekwenda. Ũguo no mamũbute na no mamwandĩke na no mamũcokie na no meke ũrĩa mekwenda gwĩka nake, tondũ nĩ mũruti wĩra wao thĩinĩ wa thirikari ya county assembly. Andũ meciagia atĩ ta governor e wĩra thĩinĩ wa assembly. Niĩ ndirĩ wĩra thĩinĩ wa assembly. Ũguo arĩa mamu impeachire, aimpeachitwo maita merĩ, ona gakorwo arĩa mamu support matingĩhota ona kũrĩ quorum thĩinĩ wa assembly, na nagĩthire igoti-inĩ na no maracira. Koguo mbara ĩyo niĩ ndirĩ thĩinĩ wa mbara ĩyo ya impeachment ya speaker. Ĩyo nĩ mbara yake na ma MCA make, ma MCA hakuhĩ 27 28 makĩo matikũmwenda. Koguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnegotiate na ma MCA macio, MCA arĩa mamũhete wĩra, mwandĩki wake wa wĩra ũrĩa andũ MCA, na ndakamaire tondũ nĩ anene ake. Mũnene wake ti niĩ, ti niĩ ndĩmwandĩkĩte wĩra, andĩkĩtwo nĩ ma MCA, na ngĩremwo nĩ kũiguana na MCA acio nĩ ũnakorwo na thĩna mũno wa kũhota gũtwarithia assembly rĩngĩ, tondũ acio nĩ makĩrĩ bosses yake. Koguo na niĩ kũgĩkinya gĩthurano njĩrwo nĩ wananchi, coka governor, no gũcoka ingĩcoka. Ingĩrwo inũka governor, no kũinũka ingĩinũka. Ndingĩthiĩ kũrũa na kũu na wananchi kũmatwara igoti-inĩ, tondũ nĩo mathurĩte, o ũrĩa MCAs nao mathurire speaker wao na makauga matikũmwenda. Kĩrĩa ingĩenda maybe kũmũria, nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũrĩa angĩhota ma kũiguana, athiĩ ehere ona heshima, ehere ona heshima. Nĩ wakiri, athiĩ ahingũre wabici ciake, arute wĩra wake wa wabici, kana oke agĩcarie wĩra kũndũ kũngĩ ona kaunti-inĩ. Koguo nĩguo ingĩenda kũmũria, no gũtigatuĩke tarĩ atĩ no mũhaka assembly ndĩkũruta wĩra tondũ MCAs matiramwenda, kana atĩ no mũhaka ũcokio nĩ igoti, kana MCAs nĩmekwenda kana matikwenda. No ĩkorwo ĩ desperate mũno atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka Kenya tiga o kũrani thĩinĩ wa assembly. Arĩ kuo, no nyende kuongerera, arĩ kuo ta speaker, thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo, na ĩkorwo kwĩna maũndũ maingĩ matathire na mbere wega thĩinĩ wa thirikari ĩyo, ona maũndũ ma ungumania, ona maũndũ ma kwaga gũtwarithia thirikari ĩyo ĩkĩhana ta yagĩa na thĩna. Ona gavana ũcio agĩkorwo ena mathĩna maingĩ mũno nĩ kũgio kũrĩa agiirwo e gĩtĩ-inĩ kĩu. Ona mũico-inĩ wa ũhoro tũkiuga nĩ atwarwo nĩ EACC magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca ahenirio acaine hakuhĩ milioni 50 na indo cia mũingĩ kwanangwo. No nyende kuga ndahania tarĩ kaunti njerũ ndoka kwambĩrĩria tarĩ na devolution mĩaka ĩyo ya mbere 5, nĩ mbara iria ciarĩ kuo, nĩ tirumano ciarĩ iria ciarĩ kuo, cia gavana makĩrũa na arĩa marũgamĩte nake mateithanie na speaker ũcio rĩu wĩkuo, no tondũ speaker ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo ingĩenda tuona tũngĩhota kũrutĩra kaunti ĩno itũ wĩra wega ũguo wĩra ũtwĩtĩkĩte tamu ĩno. Ona andũ no moige hĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thayũ makĩria gũkĩra thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kuo. Ũngĩrora bara iria twakĩte rĩu, tũnĩngwaria maũndũ macio, bara iria ciakĩtwo rĩu Nyandarua ũmũthĩ, gũtirĩ gwakwo bara ũrĩa gwakĩtwo rita rĩrĩ, ũrĩa rĩu bara ciakĩtwo thĩinĩ wa kaunti na Nyandarua gũkũ, itũra ta rĩrĩ rĩa Magumo, twakĩte bara hakuhĩ 85%, ciatigaria ongerwo 15% wone bara citũ ciothe nĩ ciarĩka thĩinĩ wa ward ta ĩno ya Magumo. Ũthiĩ gũkũ Njambi-inĩ, mbere ĩyo kũrarĩ thĩna na gĩconoko gĩtarĩ gĩconoko thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩ hotete gwaka already bara kilomita 1000 na hakuhĩ na 300 ciathondeketwo igakorwo ciĩ ndĩku. Ward ciothe ũngĩthiĩ gũtirĩ kũndũ bara itahutĩtio, na kũrĩa gũtahutĩtio macini ino irathiũrũka. Ndagũrire macini cia half a billion, milioni 500. Ndahota gũcinda magavana marĩa mangĩ twoka gĩcindano kĩa gĩkĩthengio nĩ World Bank. Mũndũ woka namba 1 ũkaheo mbeca. Ngĩũka namba 1 maita matatũ, na mwaka wa mbere ndathurwo ngĩũka namba 2. Kinya ũmũthĩ ũyũ nĩndehete milioni 906 nĩgetha na mbeca icio ngekĩra nyingĩ thĩinĩ wa bara, nĩgetha andũ othe tũrĩa tuga atĩ twĩ marginalized as a county, twĩ marginalized, ngahota gwĩkĩra mbeca icio thĩinĩ wa bara, nĩgetha ward ciothe nyitanĩte ithano ngamũgũra macini njiganu cia gũthondeka bara iria ndathondeka na 300,000. Kilomita 1, na mbere ĩyo ndahũthagĩra 1000 na 1 million na nuthu gũthondeka kilomita ĩyo 1. Ũguo akorwo ngĩaka kilomita 3, 4 harĩ ũrĩa ndĩrahũthagĩra hau mbere thutha wa kũgũra macini icio hatete kũgũra. Ti ũndũ wa magoti either ma thirikari nene kana ma county, nĩ ũndũ wa gũcindana. World Bank moka kũra thirikari ĩrĩa organizĩtwo wega, ngaheo kĩheo kĩu kĩa namba 1 maita matatũ. Namba 2 ĩrĩa ndatonyire, 906 million. Ĩyo nĩ effort, initiative ya yakwa ta governor wa county, tondũ county ĩrĩa ĩtacindire kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ marĩ ona mũithikiri. Ũguo nĩ kĩndũ gĩteithĩtie county ĩno, na no nyende ona gũcokeria Ngai ngatho, njuge county ĩno ĩkoretwo ĩna favor nene mũno ya Ngai, atĩ ũmũthĩ ũyũ ũrĩa andũ makuagwo na mathandũkũ, makuo na moko na Ngai kũndũ kũrĩa gũtarĩ gwakwo bara ona nini, ona nini, tondũ gwĩ kũndũ irĩma ciĩthiĩ kũmomorwo nĩ bulldozer. Kaunti ĩno nĩguo ĩhana, gwĩ kũndũ gũtarĩ gwakwo bara kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, na andũ matũraga mathiaga magĩkia igũrũ nyeki igũrũ. Na rĩu thĩna ũcio ũrorete gũthira. Kaunti ĩyo itũ yothe gũtirĩ mũndũ ũtangiumĩria indo ciake thĩinĩ wa Nyandarua County na ahote gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ. Koguo ngĩcoka mbara ĩyo ya speaker ĩyo, mĩtigĩre ma MCA nĩgetha tũdeal na maũndũ marĩa makoniĩ Wanjikũ, hasa wa Nyandarua County, ũrĩa angĩhota ona gũthondeka rĩtwa rĩa county itũ. Nyandarua ĩroĩkaine na mbara, atĩ wokĩra rũcinĩ wathiĩ kana nĩ Kameme kana ũthiĩ Noro kana ũthiĩ kũ, kwĩ mũndũ ĩkuo ũkĩrie kũrumana, ũkĩrie gũcambia county, na andũ makarigana atĩ ũgĩcambia speaker ũracambia county, ũgĩcambia governor kana MP kana senator kana women rep ũracambia nĩ county itũ ĩrakorwo ĩtarĩ na heshima. Koguo gũthondeka rĩtwa rĩega, brand ya Nyandarua County, andũ ona kwĩmenya Nyandarua County, ona andũ gũtĩĩka, ona dignity ya andũ aitũ, ona nationalism itũ na patriotism itũ, tandũ patriotism itũ ta andũ a Nyandarua County, kĩu nĩkĩo gĩra kuga andũ mambĩrĩrie gwĩtĩra county yao, atĩ ona ithuĩ no tũke namba 1, ti gũka namba 47 out of 47, ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yokaga namba 47 hĩndĩ ĩyo speaker ũcio arĩ o kuo. Koguo nĩ tuge county nĩ ĩthiĩte na mbere. Tũrĩtĩtwo ta the most productive county thĩinĩ wa Kenya. Ũngĩrora Kenya Bureau of Statistics cia 2019 2020, the most improved county, ĩrĩa improvete mũno nĩ Nyandarua County. County ĩrĩa ũngĩũka kũ invest, andũ merwo ũngĩenda gũthiĩ kũ invest thĩ Nyandarua County. Ũngĩrora county ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta ũtonga mũingĩ thĩinĩ wa Kenya, twĩ namba 8 Kenya ng'ima kũreta ũtonga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũngĩrora kĩrĩa gĩtagwo GDP kana ũtonga wa bũrũri wa Kenya, twĩ namba njega mũno harĩ maũndũ macio. No kĩũria kĩrĩa tũrenda gwĩ concern nakĩo kana kwĩyũria nĩ mbeca icio cigũtonya ta mũhuko wa mũndũ wa Nyandarua County. Tũtige gũtuĩka atĩ ũtonga witũ twaruta ũrateithia andũ arĩa angĩ, waru citũ ciĩ Kisumu, ciĩ Mombasa, nĩkuo iratũngia andũ arĩa angĩ. Iria ritũ ithuĩ namba 2, tũrete gũka namba 1 iria 13 billion, waru citũ twĩ namba 1, 11 billion. No ũtonga ũcio wothe nĩgetha tũke namba 4 ya Kenya wĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ wa Nyandarua kana wĩ na kũu nja? Na nja nĩ atĩ ũtonga witũ mũingĩ ũrarĩo na kũu nja, na nĩkĩo no mũhaka twake industries gũkũ. Nĩkĩo ndaka factory ya waru, cold storage. Hau gavana, ndiũĩ kana ndiũĩ kana nĩ ũrakĩnjigua. Tũtanakinya hau, nĩ ũratarĩria ũrĩa ũkoretwo ũgĩka na harĩa ũkinyĩte, na nĩ wakorwo ũkĩhutia maũndũ ma barabara na njĩra nene, no nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga gavana wĩra ndũrarutwo. Nĩ makoretwo magĩgũtetia ũhoro wĩgiĩ, marauga atĩ barabara itirĩ irathondekwo wega. Nĩ ta barabara irĩkũ ici tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ iria mũhotete gũkorwo mũgĩthondeka? Na kũrĩ andũ makoretwo magĩgũtetia makiuga atĩ kũrĩ andũ ũkoretwo ũkĩhe kandarathi makahũthĩ makaruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo, na nĩ barabara irĩkũ tũrarĩrĩria ũhoro wacio? Of course, arĩa matarenda, arĩa matasapota thirikari, no maka makiuga bara ti ndute. Tarĩu twaria nawe ndĩ gũkũ itũra rĩa Magumu. Ũngĩũka gũkũ bara cia gũkũ, kana nĩ ĩno ya gũthiĩ Kenton, ĩtarĩ bara ĩtarĩ yakuo, ũthiĩ na kũrĩa Kijavi, kana nĩyo ya Kenton, kana nĩ ici cithiũkĩte mataũni maya. Twĩna program tarĩu njega mũno ya ku upgrade mataũni maitũ na gwĩkĩra kabro. Ũngĩũka taũni ta Karau, rĩu nĩ rami tũrekĩra, kabro nĩ tũrekĩrire, rĩu nĩ rami tũrekĩra. Ũke bara ciothe thĩinĩ wa mashinani maitũ. Nyandarua County ĩna ward 25, o ward, o ward, o ward, over 60% ya bara nĩ njake thĩinĩ wa county. No of course, o ũrĩa ũraigua andũ makiuga atĩ gũtirĩ wĩra ũroneka ũkĩrutwo nĩ ng'ania, ona gũkũ arĩa marenda siasa, gũthiaga atĩ ũkĩenda gĩtĩ, andũ metĩkĩtie no makohũre arĩa me gĩtĩ-inĩ, uge matirĩ ũndũ mekĩte, nĩgetha atĩ ũke ũthurwo. No kana nĩ bara icio, ona no nyende mũthondeka ĩmwe, mũke tua tũmũthiũrũrũkie ona haha Magumu, nĩ kilomita 40 50 kuma Nairobi, muone magegania ma atĩ gũkũ gwatigaria only 15%. Ona ũngĩtua gũtara bara cia gũkũ Magumu no kiwetwo na page yaku 3 cia bara iria ciakĩtwo gũkũ na igakwo wega na igakindĩrwo wega. Bara citũ rĩu for the first time nyingĩ nĩ ithuĩ tũreyakĩra, ũguo irakwo kũringana na ũrĩa engineering specs cia engineering irendwo, iria tũrahe ma contractor akorwo nĩ cia fuel levy na iria nyingĩ nĩ twatigĩrĩire ma contractor maitũ matikae gwĩthira bara iria maraka. Ũngĩrora na ndaca iria ciakĩtwo itirĩ ciakwo rĩngĩ thĩinĩ wa history ya Nyandarua, ndaca ta icio na bara ta icio iria ciakĩtwo gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua county, tondũ maũndũ ma ungumania thĩinĩ wa atĩ kũrĩa indo cia mũingĩ macio nĩndahingire. Inegene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkuo inene nĩ kũhingĩrĩria andũ mamenyete kũrĩa indo cia thirikari, ũke ũhinge mũthenya ũmwe harĩa aranyuaga ũkĩ akore rĩu ndaranyua ũkĩ, nĩ athiĩ akerutĩre wĩra na moko make. Ĩyo nayo ĩkoretwo ĩ mbara nene mũno. Arĩa meciragia atĩ thirikari-inĩ gũkaga kũiywo mbeca kana kũrĩo mbeca, kĩu nĩ kĩndũ ũngĩenda kũrora thĩinĩ wa Nyandarua county wone gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũngĩrora county ĩno tũkoretwo twĩna clean audit report, audit ĩkuonania atĩ mbeca citũ nĩ ihũthagĩrwo wega. Ũngĩrora ona rĩrĩa ngũthiĩ kũrĩa Senate nĩ ũkuona maũndũ marĩa tũrorio maitũ ti ma kũiywo mbeca, rĩngĩ nĩ procedure haha, process haha, nĩkĩo atarĩhĩtwo. Na ithuĩ tũkauga mũndũ ũtarutĩte wĩra wega tũtingĩmũrĩha. Angĩ arĩa macambia thirikari nĩ arĩa marutire mawĩra, makĩruta mawĩra moru, ngĩakuga nĩguo ndigũcirĩha. Rĩu akona wega atĩ nĩ gũthiĩ gũcambia county government. No gũkorwo atĩ mĩaka 4 consistent nĩ wacinda magavana mangĩ Kenya ng'ima, ĩyo nĩ indication. World Bank ndũngĩthiĩ kũmahaka atĩ moke makũhe namba ĩmwe. No wakorwo wĩ gavana ũkĩrehe mirioni 906, o andũ makiuga, angĩ makiugaga o acio anyinyi marahũra thirikari, o makiuga atĩ wĩra ti mũrute. Nĩ ũkuona nĩ no gũcambia tu, reke maũndũ mekĩke gũkũ macinani. Andũ magathurwo next year kũringana na maũndũ marĩa mekĩte. Andũ moke mone thibitarĩ ta ĩno ya Babu Hospital, mone twin theatre iria twakĩte gũkũ, mone thibitarĩ ĩno yarĩ thibitarĩ kanini, rĩu thibitarĩ ĩrorete gũkorwo ĩ level, ĩthiĩ level 4, na thibitarĩ ingĩ njakĩte thibitarĩ makĩria ma 20, ma 20 new health facility njerũ cia thibitarĩ makĩria ma 20 nĩ njake. Nayo nĩ achievement njega mũno thĩinĩ wa county ĩkoretwo ĩ thutha mũno. Ũrĩa JM already ũguo ndaiga itanda 500 thibitarĩ already no nĩ tũkĩmĩ inspect na mheshimiwa Matiang'i twa mĩaka hamwe na thirikari nene ĩrorete nayo gũthiĩ na mbere nĩgetha gwĩkinya next year tũkorwo tũkĩmĩrĩkia na ĩkĩhota gũthondekeka ĩ thibitarĩ njega. Thiũrũrũ kĩrĩa gĩathiũrũkĩirie thibitarĩ ũcio wa JM na gũtuĩka anga nĩ gwatuĩka kwĩna itanda, anga ningĩ cigacoka ikeherio anga ũtukũ, nĩ kwarĩ na mĩario ta ĩyo yakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ ũrauga kwĩna itanda anga nginya gũtangĩkĩra COVID, na gwathio thutha wa thikũ 2 gũkoneka ndeto ĩyo ti ya ma. Gũkoretwo gũikarĩte atĩa na ngucanio ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, gavana? Ũkoretwo nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũkoretwo gwĩ gĩcambio kĩnene mũno kĩa mũgĩtongoretio na speaker ũcio ũrahagũrirwo, no ũkoretwo mũno ena gĩcambio kĩu, tondũ na nĩarenda gũtuĩka gavana, na no gũtuĩka gavana kweheria gĩcambio na irumi na ona nĩgetha mũndũ akoneka kweli mũndũ ũyũ nĩ mũthomu na nĩ amenya ũrĩa arenda. Thibitarĩ ĩyo nĩ itanda nĩ twagũrire itanda 300, ciĩkuo nĩ kĩndũ ũngĩthiĩ gĩtanda ti ta rwagĩ atĩ no kĩũre atĩ uge nĩ kĩũmbũkire, ciĩkuo. Ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũkora kinya kwĩna ICU, kwĩna ICU ĩraruta wĩra, kwĩna arwaru me kũu maraheo oxygen. Ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora kwĩna CT scan ĩ kũu nĩ ĩraruta wĩra, andũ nĩ marahũrwo mbica. Ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũkora thibitarĩ tondũ ndũrĩiga itanda 500 nĩ ĩrakwo contract ĩkuo already nĩ yaruta wĩra ũcio, arorete gwĩkĩra slab. No nĩ kwagĩire na gĩcambio kĩnene mũno na kũruma mandagĩtarĩ mũno ma thibitarĩ ĩyo na kũ demoralize staff, tondũ nakuo nĩ njũĩ nĩkuo mũno kwamenyetwo kũrĩagwo ma contract makuo andũ kũrĩaga. Rĩu nyamũ icio ciahingwo ciothe, baibũ icio ciothe cia ũici ciahingwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo, na ũici wa ndawa twaũnina, arĩa mendagia ndawa cia thirikari nĩ kuo nĩ inegene inene mũno rĩkĩgĩa kũu, tondũ nĩ ũru mũno kwĩna magadu ta macio gũtuĩka atĩ we wĩ thĩinĩ wa thirikari ũraria maũndũ ta gũ support arĩa maraiya ndawa, andũ a gũ support wĩra ũrĩa mwega ũrarutwo. Itanda ikagũrwo na itanda icio no biũ ciĩkuo, no atĩ nĩgetha atĩ ũmenyeke atĩ wĩ atĩ no atĩ no no ũkorwo ũkĩ atĩ ũgĩthurwo gavana, wega nĩ ũhenanie ũhũre thirikari ĩyo ĩkuo, ũhenanie atĩ gũtirĩ itanda, yet werwo ũka ũtare mũke na media, ũka na media mũthiĩ muonie itanda icio mũtare muone kana ciĩkuo, ũkawonio bills cia kũrĩha, ona if system ya kũrĩha wone nĩ kũrĩhe nĩ kũrĩhĩtwo, itanda icio nĩ ndĩhe. Maũndũ macio marĩ ma gũcambia, na reke njuge ũguo, na ti maũndũ mega. Andũ nĩ mekwenda matuĩke mature, ma mature up asa ithuĩ atongoria. Ndingĩthiĩ kuga atĩ mũtongoria ũyũ MP ndekĩte ũũ. Na yet ndona maũndũ macio nĩekĩte atĩ nĩgetha hihi ngakĩoya gĩtĩ gĩake kana mũndũ ndĩrenda akoya gĩtĩ gĩake. Koguo andũ no moke mone, mone na maitho na bara icio ndĩraria, mũke mũthiĩ tuone bara icio ciakĩtwo, thibitarĩ icio ndĩragweta, ũthiĩ wone akorwo nĩ ta ĩyo ya bambu, mũke muone thibitarĩ ya bambu ũrĩa hana, tũthiĩ mũke ĩyo ya akorwo nĩ gũkũ Manunga, wone thibitarĩ yaku ũrĩa hana, tũthiĩ kũrĩa Ndaragwa tuone twin theatre ĩrĩa yakĩtwo kũu ũrĩa hana, na icio ingĩ ciothe ndagweta 20 ciothe ciĩkuo. Thibitarĩ tũngĩthiĩ ngwĩre wa list thiĩi kuo mwena arĩa mũkwenda gũthiĩ nao, ũgathiĩ ũkoria wananchi ĩno thibitarĩ nĩ ĩthondekanaga, nĩ andũ nĩ mareka ũũ. Ũguo Nyandarua nĩ kwagĩrĩire thĩna ũcio wa atĩ no mũhaka mũcambie andũ arĩa angĩ atĩ nĩgetha ũgacaria gĩtĩ, na no mũhaka tũcenjie siasa icio cia mũthemba ũcio. Kũrĩa wĩra ũtarĩ mũrute wega, andũ nĩ merwo gũkũ ti kũrute wĩra, kũrĩa kũrutĩtwo wega, andũ makerwo nĩ marutĩte wega, nĩgetha ona atongoria arĩa mekuo tũrĩ nao nĩ andũ matuĩka ona motivated gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ ũcio wĩra. Mũingĩ nĩguo ũkamenya nũ magathura next year. Na no nyende gũkwĩra ona next year ithurano arĩa magathurwo, andũ no marũgame na kĩama, yes, kĩama no gĩgakorwo gĩgĩ play part no maybe 35%, no 65% nĩ ũrĩa MP kana governor kana senator kana women rep ekĩire andũ. Scorecard no mũhaka rĩu andũ nĩ maroria scorecard yaku wĩkĩte atĩa itũra rĩrĩ, tuonie project iria wĩkĩte gũkũ nĩgetha tũgũthure. Mũndũ maratwĩrire ũgeka manifesto-inĩ yaku na budget yaku nĩkĩ wĩkĩte thĩinĩ wa county ĩno. No wa county nĩ ciringi gwa ciringi, mbeca iria ciothe ciũkĩte thĩinĩ wa Nyandarua county, ona iria niĩ mwenyewe njindĩte icio 906 million, no hote kuonania ũrĩa mbeca icio ciĩkĩte. Thank you, thank you mũno makĩria, Governor. Tũgũkorwo tũgĩcokereria na kĩrĩa kĩratũma aikari a Nyandarua makĩage mbeca mũhuko, nĩ tondũ nĩwakorwo ũkĩũria kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria nĩ kana hihi aikari mena mbeca mũhuko. No mbere nene, ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Governor wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ maũndũ marĩkũ macio we ũkoretwo ũkiuga matiĩkĩtwo na gavana nĩ akwĩrĩire? Ũguo nĩguo tũrakorwo tũgĩkĩũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũria gavana angĩtũtarĩrie harĩa akinyĩtie maũndũ maya mothe. Twakorwo tũgĩkĩigua maũndũ matiganĩte na no tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Nĩ tũracokereria na gavana, ndũgathiĩ kũraihu.